Na thutha wa ndereti hiyo gũkorwo ĩkĩyumĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrĩa mũigai wa Njoroge agĩkorirwo agĩcea mbica ciake thaka mũno na ng'emu iria aragĩkorirwo agĩsurprise onacio nĩ mũtumia wake wa kerĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Stacy birthday-inĩ ĩraorganizĩtwo nĩ mũtumia ũcio wa kerĩ, ĩrĩa ĩretĩtwo arata a hakuhĩ a mũigai wa Njoroge. Na rĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩra mbica ĩno, fans nĩ makorirwo makĩmũ question mũno, aingĩ makĩenda kũmenya nĩ atĩa Njeri wa Muigai na nĩwe mũtumia wake wa mbere atanagĩkorwo thĩinĩ wa birthday ĩyo, na ĩrĩa ĩrakĩonekaga ĩrarĩ ya arata na bamĩrĩ. No ĩndĩ Muigai wa Njoroge ndaigana gũcokeria mũndũ ona ũmwe. Na thutha ũcio nĩrĩo tũkĩonire Njeri wa Muigai eyumĩria na gũkorwo agĩtiga andũ mathamĩte tũnua, na arĩa angĩ makĩambũrũrũka thĩinĩ wa comment section magĩ comment nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ndaihu ĩrĩa agĩkorirwo akĩrekereria. Akorirwo akĩandĩka na kuga breaking news in capital letters, na akorwo akiuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakorwo ngiuga atĩ nĩ ngwaria na atĩ ndigũkorwo ngĩkira rĩngĩ. Akorwo akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũmũmenyaga na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũndũ ũrĩa aragĩkorwo akĩenda kuga, atĩ ũndũ ũcio arakorwo akĩenda kuga ũkoretwo ũkĩmũrĩra na thĩinĩ. Na akorwo akiuga ndarakĩa ũrĩa mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno agũkorwo akĩmwĩcirĩria, no atĩ we ndagũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩhingĩrĩria maũndũ maya rĩngĩ. Akorwo akiuga atĩ akoretwo na secret ĩno kwa mĩaka mĩingĩ mũno, no atĩ gwa kahinda gaka kana kwa mũthenya wa ũmũthĩ ndagũgĩkorwo akĩmĩhingĩrĩria rĩngĩ. Akorwo akiuga na rĩo nĩmeamua kuongea ukweri, kwenda kũma kũme. I don't think it is fair for you not to know the other side of me. Akiuga atĩ andũ makoretwo makĩmũmenya arĩ mwena mwega mwĩhoreri, na ta ũrĩa aganagwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria atumia atĩ nĩ maũtaro make mega. No agĩkorwo akiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amwĩte akorwo agĩtarĩria andũ the other side of her. Na agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kuga imagine mimi unaniona hivi, yani the whole me I'm always behind news. Akiuga atĩ hĩndĩ ciothe mohoro akoragwo thutha wa news iria aragĩtrend. Akorwo akĩongerera na kuga ũcawaiona yule mtu huwa hashikangi what's happening out there. Akĩoneka kwaria ndũmĩrĩri ĩno aingĩ makorirwo makĩmĩrelate, akĩenda kuga atĩ ona ndaramenya atĩ mũtumia wa Muigai wa Njoroge wa kerĩ kana mũiru wake nĩ aragĩkorirwo agĩsurprise mũthuri wake na birthday. Ĩndĩ andũ aingĩ nĩ mathire thĩinĩ wa comment section gũkorwo magĩtetia Njeri makĩmũria nĩkĩ araria maũndũ marĩa matakwĩrĩgagĩrĩra akorwo akĩarĩrĩria, nĩ amu ona thengia wa gũkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ndaihu ũguo, aingĩ makorirwo makiuga atĩ ndanagĩkorwo agĩcokia kĩũria kĩrĩa megwetereire kĩa nĩkĩ atanagĩkorwo akĩattend birthday ya mũthuri wake. Na gwa kahinda gako na nginyagia Muigai wa Njoroge ndarĩ arakorwo agĩcokia thĩinĩ wa comment section, na rĩngĩ hihi agĩkorwo agĩcomment ciĩgiĩ Njeri, na tũgagĩeterera tũkĩone aya erĩ kana hihi nĩ mekwĩyumĩria na makorwo makĩaria ũndũ ona ũmwe wĩgiĩ ndeto ici. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure to like na ũcie.